Thagio thagio muno makiria mwiroreri wa Kameme TV nigakinya kahinda karia tukoragwo tugigicemania na thiini wa tabarira ya nditimurano muthenya umuthi njikarĩire gĩturwa gĩa Gatonya wa Mbũgua tukorwo tũgĩcira na heshimiwa arĩa marĩkĩtie gũkorwo magĩgĩkinya thĩinĩ wa studio tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ bũrũri tũhũre ũteti oro hanini tũkĩgariũrana na ndeto iragĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria tũikĩrie mũhwa waku na nĩ tondũ na nĩ ũrakĩbatania gũkorwo ũgĩkĩheana mũrũgamo waku kũringana na ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩteretanga thĩinĩ wa studio ndĩ na mheshimiwa Koigi wa Wamwere, ndĩ na mheshimiwa Anthony Rebo na ndĩ na mheshimiwa James Gakuya na nĩo tũgũkorwo tũgĩgĩcira nao na ngorwo ngĩmũnyita ũgeni mũno makĩria. Mũtikwenda ndĩmũnyite ũgeni? Nĩ twetĩkĩra. Twetĩkĩra. Twetĩkĩrĩte. Kĩambĩrĩria Koigi tondũ nĩwe mugi. Ngũmũhe mweke. Twĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthoma ngathĩti kwanja. Ngathĩti ngũkĩaga gũthoma nĩkĩ? Na gũkũ Haha ũthomere haha. Nĩkĩ? Atirĩrĩ, Tondũ gũtiagĩrĩire. kũrĩa mauma kũhana atĩa mheshimiwa Koigi? Gwitũ nĩ kwega mũno, gũtirĩ na kaũru ona karĩkũ. Kĩndũ kĩrĩa tũnyihĩtie no mbura hanini. No maũndũ macio mangĩ nĩ mega na no ngĩende athikĩrĩria na eroreri arĩa tũgũkorwo nao tũnyitanĩre kĩbindi-inĩ gĩkĩ nĩ gĩa gũteithania ona ongorwo tũtikĩonaga ũrĩa marauga kana harĩa nĩ twanjĩte rĩu gũthoma. Nĩ tũkuona nĩ magũkorwo magĩtũria one nĩ tũkĩnyitanĩre. Aha. Thengio mheshimiwa Anthony Rebo. Niĩ ngeithie mwĩroreri wothe wa Kameme harĩa arĩ na mũno andũ arĩa kũrĩa gwitũ Nakuru county na mũno Naivasha. Njuge gwitũ nakuo ti kũru, gwa Koigi nĩkuo ndaigua gũtiraura no gwitũ nĩ gũkoretwo gũtarĩ kũru mũno. Na njoke njuge bũrũri ti mũru no ũrathiĩ na mbere na marĩa makĩrĩ kuo no tũgũkĩaria tondũ andũ no gwĩcira magĩciraga. Thengio mũno mheshimiwa. Ndirĩ na ũru Maina na njuge kiumia kĩu gĩathira nĩ kiumia kĩega. Tũtiguĩte maũndũ ma gũtwahũra na tukiuge nĩ atĩ it's unfortunate tondũ tũrakĩrucire njamba ĩmwe ya kũrĩa bũrũri wa America ĩgwĩtwo George Bush. George Bush. Njuge niĩ no nyambe ngĩheane ndũmĩrĩri cia rambirambi na njuge atĩ mũthuri ũcio nĩ arahetwo matukũ nĩ mwathani. Nĩguo. Mũndũ ũringĩte mĩaka 94 atigĩtie century mĩaka ĩtandatũ tu koguo mũndũ ũcio ndangĩkorwo hatirĩ cumbĩ atarĩte. Njuge mwathani akĩmũiga handũ hega kũu kuraga. Njoke njuge atĩ gũkũ ituri-inĩ cia bũrũri tũtithiĩte ũru na no tũratindĩka. Nĩ ndĩrona maũndũ no marathiĩ makĩgariũraga. Ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Mũro wa Moi mena mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi na mũndũ ũgwĩtwo Orengo me kũrĩa itũra rĩa Kakamega na ndĩrakĩona nĩ mambĩrĩria kũria mũingĩ metĩkĩre Mũrũ wa Moi acokanĩrĩrie andũ. Kĩu kĩu no kĩambĩrĩria kĩa ngari ĩngĩ na no ũcio no ũteti. Yes, na makĩria njuge mũthenya ũkiuma mwega wa ũmũthĩ, thomire kanitha na andũ akwa nĩ ega na arĩa tũtarakĩonana kũrĩa Embakasi North mageithĩkĩre haha na ndĩkĩmere nĩ andũ akwa ndĩmendete na tũnyitanĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya kũmenya marĩa makoretwo kuo. Thengio na marĩa magũthiĩ na mbere na Marĩa megũthiĩ na gũkunũka mbere na tondũ gũkunũka. ndĩraigua no mũrakĩenda tũthendi tũkorwo tũgĩkĩongererwo. Gũtirĩ mahĩtia ũrĩa ũthũraga kwandandũkĩrwo nũ gũtakĩrĩ mũndũ ũthũraga Nĩ tũgũcira nĩ tũgũcira ndeto icio no Gũtirĩ mũndũ ũthũraga ũingĩ. nĩ tũkwaria nĩ tũkũihũrĩka na Atĩrĩrĩ ngwĩciria Maina, harĩ kaũndũ ngũkũrĩtie hau kabere ka Mau Mau nĩguo atĩ biũ biũ harĩ cira ũrateirwo wa Mau Mau kũrĩa London kana hihi nĩ rĩndiũ ĩtanatangatha ũrĩa kũrĩ. Maina no akorwo atakinyirwo nĩ ũndũ ũcio wega. Ningĩ- No ũhoro ũcio nĩ tũkũrĩmĩra kũingĩ. Ningĩ ona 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 Ndũkĩrĩmĩrwo oro rĩu tondũ nĩ wa kũrũgĩrĩrwo bũrũri. ta rĩu ona nyũmba cia mohoro no hinya gũkĩrũgĩrĩra ndeto na ciendaga gũithiranwo nĩkĩo ũraigua ona tũgĩcira ndeto Ũrĩa no nginya tarĩ kũrũgĩrĩra. no tũcithiranie koguo ti kũrũgĩrĩra toguo ũrakiuga rĩngĩ nĩ kũrũgĩrĩra no ũndũ o wothe no wega ũkĩario wĩna ũithiranu waguo toguo mheshimiwa akiuga na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma ũtuge concerned ũguo. Tondũ rĩrĩ athuri acio nĩo matũreheire wĩyathi ũyũ ũratũhotithia gũkorwo twĩ haha nĩo maingatire mũthũngũ na cira wao nĩ ũkoretwo wĩ cira wagĩrĩirwo nĩ gũcirwo gatagatĩ-inĩ ga thirikari ici igĩrĩ thirikari itũ ya Kenya na thirikari ya Ngeretha nĩgetha athuri acio monerwo kĩhoto kĩao tondũ nĩ akũrũ mũno aingĩ ao merekeire kwehera na nĩ ũru mũno mangĩehera matonete kĩhoto kĩao nĩ ũndũ wa thirikari itũ kwaga kũmarũmbũiya tondũ cira ũcio ndĩraigua ũraciragwo nĩ mawakiri a kwĩrutĩra na gũtiagĩrĩire. Thirikari nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũnyita cira ũcio ta ũrĩa ya Muammar Gaddafi yekĩte kũrĩa Libya na bũrũri wa Italy, na andũ acio makĩheo mbeca nyingĩ mũno iria arĩ iria ciagĩrĩirwo nĩ kũheo andũ a Mau Mau matanatũtiga. Koguo nĩkĩo ngwendaga gũkinyĩra ndeto icio nĩ ũndũ ingĩkorwo nĩ ciama, bas thirikari no ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtua atĩ ũhoro ũcio nĩ wathira. Ũgathira rĩrĩa kĩhoto gĩkoneka, o ta ũrĩa Mau Mau maugire mbara ĩgathira hĩndĩ ĩrĩa wĩyathi ũkoneka. Maina kĩhatho reke njuge ngĩhutia hanini ndeto icio cia kũigua mwere njuge nĩ mahinda macerere macio mũno mũno mũno, tondũ ngwĩciria mbara ya Mau Mau rĩ nĩ ĩngĩakorirwo ĩ mbara ya kwambanĩria nayo ona harĩa kabere mũgathe Jomo rĩrĩa oire ũcukani, nĩgetha andũ ake macokerio guoko arĩa makĩonete macemanirie na ngero iria macemanirie nacio. No rĩu ũmenye tũkaga thutha wa ũhoro gũteng'eria maũndũ rĩrĩa gũtukire, no gũtirĩ mahĩtia tondũ gũtirĩ ithaa kĩhoto gĩtangĩoneka. No njuge atĩ mahinda macio makoretwo mahĩtũkĩte nĩ maingĩ mũno. Bũrũri ũyũ wĩna wĩyathi makĩria ma mĩaka 50, kĩhoto kĩa mũndũ ta ũcio gĩtarĩ kĩoneka. Na gũkuoneka mheshimiwa ataraiguĩte ndeto icio, tondũ ũguo ndaigua gweta no ũguo ndĩraiguire rĩndio yauga atĩ thĩna ũrokĩire ihinda rĩrĩa rĩhetũkĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa ndeto icio ciekĩkire nĩ mĩaka makĩria ya 50. No thirikari yagĩrĩirwo gwĩka appeal cira ona ũngĩkĩonja appeal case itirĩ hĩndĩ cia. Koguo ndirenda kũrumia heshimiwa tondũ inyuĩ nĩ mũgĩkoretwo mwĩna mbunge matukũ maya mothe tũraria ũhoro wa maũndũ maya kũigua. Ona nĩho ndienda kũhutia kũngĩ, ndirenda kũmũhũra tondũ maina ndeto icio rĩ ciĩna bata mũno ona to acio aiki. Ta rĩu kũrĩ andũ maranegena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ barabara ciao irũmĩtwo, tĩri wao ũrũmĩtwo nĩgetha barabara ciakwo, makĩria barabara ĩno ĩ haha Kĩnoa yambatĩte ũguo ĩgathiĩ Kĩambu nginya Rĩmuru, na andũ acio matirarĩhwo mbeca iria magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo. Ũmũthĩ ningĩ ũngĩrora ngathĩti-inĩ nĩ ũkuona kũrĩ andũ angĩ aingĩ mũno ahũri a biacara mataheirwo kĩhoto nĩ thirikari magĩthiĩ igoti-inĩ, igoti rĩkiuga marĩhwo mbeca ciao, nginya ũmũthĩ matirĩ marĩhwo. Andũ ta ithuĩ arĩa twarĩ detention na mũndũ ũgwĩtwo Matiba, andũ na angĩ aingĩ na nĩ warĩhirwo koigi ndirĩ ndarĩhwo. Thĩna nĩ atĩ andũ nĩ gũkua marakua, na nĩ ũru mũno andũ makuage mbeca ciao ciĩho tondũ thirikari nĩ ĩrona ũritũ wa kũhingia itua rĩa igoti atĩ andũ acio marĩhwo mbeca iria. Nyonaga andũ ata mamwĩciragia hĩndĩ ĩrĩa marĩ mbunge. Wa mbere kinya petition twĩciragia mũno tondũ ngwĩciria motion ya mũico ya gũtetera athamio rĩ ngwĩciria nĩ ĩrĩa ndatigire ndekĩra. Maina reke ngwĩre mbara ya Matibati Matiba ũratwarire mbunge ĩrokire na Kang'ata ĩhana petition. Kang'ata ararĩ mũmbunge wa Kĩharũ, koguo ũũ angiuga tũtigĩciraga rĩ kacio maraciragĩrwo nĩ arĩa me nja kana nĩ arĩa me thĩinĩ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ kĩhoto kĩao gĩikĩtio kando. Kũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ thirikari yagĩrĩire kũhĩka ĩke ũndũ wa naihenya wa kũririkana andũ acio. Ti mũndũ atuĩkaga indo ciake atĩ agaciria ithandũkũ, mũndũ indo ciake nĩ anengerwo arĩa rĩrĩ muoyo. Na nĩ nguga thirikari itũ nĩ ĩrathiĩ ĩgucĩtie mũno. Twĩna mbara ya andũ magĩrĩirwo compensate kũndũ kũrakwo ndamu kũrĩa gwĩtagwo Karimeno. Ũtinde na haro nyingĩ citarĩ na ũrenda gũtonya mũgũnda-inĩ wa mũndũ wambĩrĩrie kũhũthĩra nĩkĩ indo cia mũndũ ũtambĩte kũmũne indo ciake. Amboneka nĩ na mũndũ na thirikari ĩtige kũhũthĩra twara tũu twa mbeca inyanya. No ningĩ rĩ no mũhaka tũrute andũ angĩ mahĩtia metagwo ambunge, tondũ andũ aya nĩo mangĩcaĩrĩra mbeca iria ingĩcoka kũrĩha andũ, no rĩu mbeca iria ingĩrĩha andũ acio marabatara kũrĩhwo ona ũkorwo mbunge nĩcio marethondeka nacio. Ta mũũria atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ na niĩ nĩũria Koigi nĩ aracoketie mĩcara igana, aracoketie mĩcara igana Koigi nĩ akoretwo mbunge atĩrĩrĩ, Koigi nĩ akoretwo mbunge maita maigana ũna. Kaĩ ndaria mahĩtia? Hatirĩ handũ aria mahĩtia, no nĩ akoretwo mbunge maita o ta mekũhingwo mana. Na rĩu maita mau rĩ mekũhingwo mana rĩ hatirĩ ũndũ ũcenjetie. Kwarĩ ũhoro wa Mau Mau, kwarĩ ũhoro wa maũndũ maya mothe mekuo, na rĩu no igua rĩu araria rĩu akanjia kuoreterera kĩara kũrĩ macio ndakĩrũire namo rĩrĩa ndarĩ mbunge. No rĩu rĩ nĩ to mũhaka ũngĩamobilizĩte andũ, ndatoririo ũngĩamobilizĩte arĩa mwarĩ nao nĩguo ndekire na ndamamobilizire ũrĩa matarĩ maramobilizana. Reke twambe tweherere ndeto icio hanini na ti gũciũrĩra no Tũgĩthiĩ marĩa mekuo. No tũrĩthiĩ na mbere na Ona cio no gũciarĩria ndeto mheshimiwa, ciĩ bata mũno, no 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 ndeto ningĩ ti njega ũhoro, na no no tũrĩgĩciaria na tũgĩcirutie oro harĩa kĩhumo gĩacio na ũrĩa maũndũ magĩũkĩte no nĩ wega athuri a magĩũkĩte. Mau Mau mamenye nĩ tũramatetera andũ acio angĩ nĩ tũragweta ciao tondũ Thank you. tũtangĩgweta no marigũ maragĩtũthikĩrĩria tũkĩaria irĩkũ okorwo tũtiraria iria makoni. Ũmũthĩ ndĩratũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra na tũgũkorwo tũkĩhutia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mheshimiwa akorwo akĩgweta ũhoro wĩgiĩ kwĩna ũhotekeku kũrĩ andũ mareũnga nĩgetha makorwo magĩthondeka mũngano wao. Tũtangĩamba kwaria ũrĩa maregete Nĩ tũkwaria mheshimiwa na mwena ũyũ ũyũ ũngĩ mekĩte ihĩtia inene mũno Maina mwena ũyũ ũngĩ andũ mheshimiwa. magatuĩka atĩ Mheshimiwa. piũ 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 no metetere. Mheshimiwa, mwena ũyũ ũngĩ mararia ũhoro wĩgiĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na akerwo nĩ aingĩrĩire ũteti wa 2022 Piũ nĩ nĩ atigane aingĩrĩire. naguo nĩ atigane Nĩ ma. naguo. No rĩu rĩ, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ kũrĩ mwena wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhũra 2022 no ũyũ ũngĩ ndũretĩkĩrio nĩ tondũ Senator Moi hĩndĩ ĩrĩa mararĩ kũrĩa mwena wa Kakamega nĩ maronanirie mena kwĩna uwezekano wa gũkorwo makĩnyitana na Mudavadi na makorwo makĩbanga kĩama kĩrĩa gĩkũmatwara 2022. Kaĩ kũrĩ wa mwega na wa mũũru kana kaĩ kũrĩ mwana wa mũgongo wa nda na wa mũgongo? Aca gũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Nĩ ngwĩtĩkania atĩ ongorwo kũrĩ andũ angĩ megũthiĩ matũngane marĩrĩrie ũrĩa magakorwo gĩthurano-inĩ kĩa 2022 nao mwena ũyũ ũngĩ wa Ruto wĩna rũtha o ta rũu gwĩkorwo ũguo onao macokanĩrĩre na mebange ũrĩa mareciria magagĩtoria mbara ya 2022. Thĩna no atĩ bũrũri nĩ ũgũkorwo na thĩna tondũ wona twanja ũteti wa twanja campaign rĩu tũtuĩke mĩaka ĩna ĩrĩa ĩ mbere itũ ĩgũkorwo ĩ mĩaka ĩna ya campaign tũmenye bũrũri ũyũ ũgũkorwo na hathara nene mũno makĩria. Ningĩ warora ũrĩa maracira rĩ, ndirakenio nĩ ndeto ciao tondũ rĩrĩ bũrũri ũyũ ongorwo twĩ maũndũ matũtangaga mũno makĩria rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo ũtongoria mũũru, mũtaratara mũũru, ungumania na kĩndũ gĩtagwo kabira. Na ũkabira tũtarũe naguo rĩ, ona tũngĩetha mũtongoria mwega atĩa tũtirĩ hĩndĩ tũkamuona. Na niĩ nĩ ngoretwo ngĩruta mũndũ ũgwĩtwo Ruto mahĩtia nĩ ũndũ wa kũhana ta arabanga andũ gĩkabira, agathiĩ gwĩ kabira ĩno akamĩhoya ũteithio, agathiĩ kũrĩ ĩno ĩngĩ akamĩhoya ũteithio, agathiĩ kũrĩ ĩno ĩngĩ akamĩhoya ũteithio. Akamahoya ti ta andũ binafsi kana ti ta andũ a Kenya lakini ta andũ a kabirana tondũ andũ mangĩingĩra mũtego-inĩ ũcio wa kũbangana gĩkabira rĩ, ũthũ wa gĩkabira ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. No rĩu ndarora andũ aya maratũnganĩte nĩ Kakamega kana nĩkũ, warora rĩ nĩ ũkuona nĩ kabira cigana ũna ciratuĩkĩte iratũnganĩte kuo nĩgetha mebange ũrĩa makarũa na Ruto na kabira ciake. Na gũgakĩrwo kabira icio irenda kũrũa nacio rĩ nĩ Kalenjin na Gĩkũyũ kana Gema. Na ndeto icio nĩ njũru mũno tondũ itingĩtũteithia. Magacoka makabangana andũ arĩa maumĩte nyũmba nene tondũ warora mũndũ Mudavadi ithe akĩrĩ mũnene, warora mũndũ ũgwĩtwo Raila ithe arĩ mũnene, warora mũndũ ũgwĩtwo nũ ũngĩ ũyũ wĩho Gideon Moi, andũ acio wona ũrĩa mabanganĩte rĩ gũtirĩ ũndũ ta nganja nĩ andũ a kuma nyũmba nene na matiagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩrio. Tũgacoka ngagĩa guoya atĩrĩrĩ, andũ mangĩbangana gĩkabira rĩ, hĩndĩ ĩrĩa gũkahotanwo rĩ no mũhaka gũgakorwo na ahotwo na ahotani magakorwo mebangĩte gĩkabira marĩe na ahotwo makahotwo ta makabira mana marĩa magatuĩka nĩo mareheragio nene-inĩ kana nĩo mararũagwo namo na mbara ĩyo ti njega. Njoke ndĩkĩrie njuge atĩ nĩ ũndũ wa kũbangana gĩkabira rĩ ona tũtige nĩ hinya mũno tũhote kũgĩa na ũtongoria mwega. Ũtongoria ũngĩringithanio na ũngĩ ndĩronire kũrĩa Mexico. Mũndũ ũrĩa ũrathurirwo thĩinĩ wa Mexico ndĩaiguire hwaĩ akiuga we wona atongoria egwaka bũrũri wake egwaka bũrũri wake wa Mexico auhananĩtie na bũrũri wa Scandinavia, mabũrũri ma Scandinavia. Na arauga nĩ ekũrũa na ungumania na njĩra ũrĩ na hinya wake wothe nĩgetha andũ a bũrũri ũcio maikare ta andũ arĩa ega. Mũtongoria wa mũthemba ta ũcio nĩwe tũretha, tũkũmũruta kũ? Tũtingĩmuona angĩkorwo andũ arĩa maretha ũtongoria ihinda-inĩ rĩrĩ Nĩ andũ marabanga a Kenya gĩkabira na nĩ andũ aungumania na nĩ andũ oru. Thengio mheshimiwa Rebo tũke harĩ we igũrũ rĩgiĩ gĩũthi kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gĩa 22. Mheshimiwa Kũigua Mwere nĩ akĩaria maũndũ make na akiuga nĩ arona gĩũthi gĩkĩ kĩratwarithio na njĩra ya ũkabira na ũhoro wĩgiĩ nyũmba nene. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ no njuge Kenya ndĩrĩ ĩrauma harĩa no twende mũno ũguo arauga nĩ maũndũ mega mũno makuga no twende gũkorwo na atongoria matarĩ na ũkabira no Kenya tũtirĩ tũrakinya hau na ona tũngĩtinda tũkiuga atĩa nĩ twambe twĩtĩkanĩrie atĩ andũ marĩcokaga o nyũmba-inĩ ciao. Ta rĩu reke ngwĩre nĩ ndĩrauga ũrĩa kũhana na reke ngwĩre na ndĩrauga ũrĩa kũhana thaa ici na nĩ handũ haritũ mũno atĩ rĩu no twanjie kuga atĩ mũndũ ta rĩu niĩ ndĩrona he thĩna Gideon gũthiĩ gũcemania na mebange tondu ona hatikoretwo na thina hindi ria nake Ruto akoretwo agithio kuria arathie nake akinyitagwo andu ake tondu uria siasa na riu ningi no njiguire ona umuthi nake Joho ni akunyitite andu ake a Mombatha ngaigua ningi nao makunyitanite na makauga ati nginya wa Taveta ati ni magu support Joho for 2022 ukanjie kuona ati o uria turauga ukabira ndungiamba kwehera no ngikorwo ni ukwehera hihi no eherie na ciana citũ no no mũhaka tũke na systems na gatiba ĩrĩa ĩngĩhota kweheria kĩ no no ukabira no wĩyeherie ukabira no wĩyeherie kana no mũhaka ũhũrana na ukabira ũcio ndwanjia rĩu wanjie nginya ona hĩndĩ ya Jesũ nginya koguo ndũngĩehera nĩ hinya koguo tũtikarũmbwe tũtikarũe thikĩrĩria ndauga no wĩhere no nĩ ithuĩ tũkwendwo twanjie twĩke atĩa koguo niĩ ndĩrauga atĩa mbothikĩrĩrie nĩwonete hatua ya mbere kũrũa na reke ngwĩre atĩrĩrĩ ithuothe ta niĩ nyumĩte Cosmopolitan constituency Naivasha Naivasha ni constituency ikoragwo na makabira mothe no meraga atia na riu wi kuu mundu athiaga gwetha kura unyitithanĩtie andũ koguo nĩ atongoria aitũ arĩa me bunge nĩkĩ arakiuga gũtingĩhotekeka reke ndauga thaa ici andũ no mũhaka mebange ũguo marebanga tondũ ndũngĩhota kũmeheria ndũngĩhota kũmeheria nĩ ndĩraria ũrĩa reality ũguo ũrauga nĩ ndamba gwĩtĩkĩra nĩ wega no nĩ mabuku he maũndũ mamwe tugaga nĩ academic not practical na ni hau ni ndĩrauga ũguo na ngauga atĩrĩrĩ andũ makwĩbanga o ũguo ũrona mebangĩte magũthiĩ makinyitanaga nĩguo makorwo na voice no niĩ no njuge atĩrĩrĩ atĩ haro ĩrĩa ĩkoretwo Kenya na maũndũ marĩa ũkoretwo nĩ atĩ andũ arĩa macindwo nĩ maregaga gwĩtĩkĩra gũcindwo kana atĩ mheshimiwa ona ũngĩthiĩ Rũraya nĩ ũkuona mathiaga kũringana na ũrĩa Hispanians Americans ũguo na athũngũ ũkona kĩama kĩa Republican kĩra support natives ya kũu ũkona Democrats nĩ arĩa marasapoti nyauthi na maũndũ ta mau koguo ũkabira ndũngĩamba kwende tondũ to gũkũ ũrĩa niĩ ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkinya maturity ya siasa atĩ wacindwo ũgetĩkĩra tondũ ona mathĩna marĩa mothe tuonete ta rĩu ũngĩkorwo atĩ ona mbunge kana nginya governors othe nĩ maregire gũcindwo mauge nĩ ngwenda nusu mkate tũngĩtũraga na mathĩna nginya kũu onokorwo Koigi ndetĩkĩrire gũcindwo kũrĩa arũgamĩte senator angĩtũra arua negenaga agĩethaga mahĩtia ma senator ũrĩa wĩkuo koguo niĩ ngauga atĩrĩ nĩ tũkinyie maturity atĩ wetĩkĩra voter okorwo nĩ wacindwo ũkareka ũrĩa wacindwo na mũgacapotana hau nĩho niĩ ndĩ mheshimiwa no igua ũrĩa atongoria maroiga aroiga gĩũthi kĩrĩa kĩrĩ kũu gĩa 2022 kĩratuĩka nĩ gĩũthi kĩa ũkabira no tũcoke thutha hanini hena gĩũthi kĩragĩũkwo no repo akauga ũkabira ndũngĩthira hena gĩũthi kĩrĩa kĩrakĩharĩrĩrio kũrĩa nĩ Mudavadi mena Gideon Moi nĩ tondũ nĩ monanĩtie no makorwo makĩnyitana nake Ruto nake nĩ arakĩnyitwo mbaru nĩ Khalwale koguo nĩ ta andũ marathiĩ menyitĩire na mehurĩirie na kwao ũrona gũgĩthiĩ atĩa na nĩũrona ta kũrĩ na ũgwati wa gĩkundi kĩrĩa kĩũmbe o atĩ Ruto nĩ akaremwo gũkorwo akĩyũkĩrĩria mũrigo ũcio mũthũ wa mbere reke nyambe njĩre Koigi Mwere ũndũ ũmwe. It is each and every Kenya's democratic rights gũcaria gĩtĩ kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩenda thĩinĩ wa bũrũri regardless which community you have come from ũguo gũtirĩ handũ hangĩandĩkwo kiugo ũkabira tondũ mũndũ ena interest cia kũrũgama gĩtĩ. That is your own ambition and you have rights in the constitution. Koguo rĩ, it is your constitutional right to contest any elective position in this country. Noguo koguo twambe tweherere kiugo gĩtagwo ũkabira na Koigi ndagacoke kwendagia ũkabira gũkũ tondũ ĩyo nĩ ndaimono njũmu wendagia gũkũ ĩtagwo ũkabira no ĩtagwo ũkabira. We are Kenyans, all of us. Yes. Na Gideon Moi ndararĩ kwa Nandi, ararĩ bũrũri wa Western. Kwĩ mahĩtia marĩkũ mũndũ wĩna ambition ya 2022 gũcemania na athamaki angĩ a matũũra macio ũmacokererie tondũ thĩinĩ wa gĩkabũ gĩa kura rĩ nĩ ũrĩa ũkarehe nyingĩ itarwo Akorwo nĩ aroga ngĩro iria ciagĩrĩire iria cigĩtwo nĩ constitution. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. No gũtirĩ mũndũ ũgatwĩra nĩ mũkabira wa thu. Koguo ndagatwĩre atĩ nĩ mũkabira wa kũhũra mũkalenjin na mũgĩkũyũ. Kaĩ mũndũ wa Mũnyaru githĩ ti mũkalenjin? Agĩũkĩrĩra kabira yake atĩ atuĩke nĩ arauga nĩ kabira yake nĩ ũkabira. Yeye ni mzaliwa wa Kalenjin. Yes, koguo ndangĩkorwo atĩ okire kũhũrana. Ũcio no wa kũpersuade rũrĩrĩ rwake rũmũigue. Ate gũtinia gĩcunjĩ gĩake kĩa nyama ya Rift Valley akomere mũndũ ũyũ wĩtagwo Ruto. Na gũtirĩ mahĩtia. It's a fair deal and very healthy competition. Yes, koguo nĩ ndĩroiga rĩu nĩ ikinya rĩega mũno mũrũ wa Jomo mũrũ wa Moi oete. Reke okĩre arute makucha. Kĩndũ kĩrĩa kĩũru na nĩho nguga it is not timely. Tondũ angĩkorwo andũ aya nĩ marenda gũteithia mũrũ wa Jomo na nĩ arata ake matikambĩrĩrie maũndũ maya ihinda rĩrĩ. No, No thĩna ũrĩa mũnene no rĩu mũtino ũrĩa mũnene rĩ angĩkorwo ndĩ witũ wa mũnene nake ndahũmũkaga rĩ arĩa angĩ megũkĩaga gũkĩra nĩkĩ? Koguo rĩ angĩkorwo nĩ kũhoreria ngoma rĩ nĩ icio ciothe tweterere tondũ ũngĩkiuga atĩ ĩno heo mweke iria ingĩ ikome. Aca. Koguo no wetĩkĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akoretwo agĩthiĩ na mbere na campaign cia 2022. No, of course. Gũtirĩ hĩndĩ wa mbere no mũndũ ũkoragwo toro ũtangĩthoma marĩa me mbaca tondũ matikĩrĩ mahinda. Ona siasa arĩa makoragwo hau makiugaga nĩ tũgũthiĩ na mbere na kĩ? Nĩ Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, in our political arena ta bũrũri wa Kenya niĩ ndirĩ handũ nguona kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka ta rũrĩrĩ nĩ arĩa angĩ makĩambĩrĩria kwĩbanga. Ithuĩ tũtigatuĩke tũgateng'era gũgĩtuka tondũ ithuĩ tũgakorwo twĩha. Tondũ rĩu rĩ arĩa angĩ nĩ mekwĩ strategize mebange inyuĩ mũgacoka kuma naku angĩkorwo mũtirĩ handũ thĩinĩ wa package na mũtirĩ handũ mwĩbangĩte na andũ angĩ. Ta imagine atĩ ũmũthĩ inyuĩ mũroka mũkĩre na mũrũ wa Jomo no mwĩtĩkie atĩ arorete exit ũcio ti entry arĩ mũrango-inĩ wa kuma. Angĩkorwo arĩa angĩ nĩ mambĩrĩrie kwĩcokanĩrĩria na inyuĩ ikarai ta andũ ogĩ na mũikare ta andũ ogĩ a njata mũtigeterere atĩ angĩ mebanga na itĩ cia andũ mebanga na ngari cia banga atĩ anyue gatigwo ekirĩte ũguo ngari ĩtarĩ na kũrĩa ĩrathiĩ. Mũkĩrĩ nyũmba nene. Nyũmba nene ya gũthiĩ nakũ. Atĩrĩ Maina, reke njokie hanini. Politics is interest. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩarĩkĩtie nĩ gwĩcokera arecokera. O nĩ atige maũndũ maingĩ. We koigire tiga gũthondeka no ugaga. Kĩo no angĩ makoiga. Ndũgĩtwo Koigi. Ndo ndingĩtwo Koigi tondũ wa Koigi ti kuga. Nĩtũrĩkie Kende kĩrĩ njuge atĩrĩrĩ Maina, ũgĩ wĩragwo mbere ya hinya koguo nĩ gũthoma twagĩrĩire gũthoma ũrĩa arĩa angĩ marĩ twarĩkia gũthoma na tuona ũrĩa andũ angĩ marebanga rĩ na ithuĩ twĩba na ithuĩ twĩbange no tũtigatuĩkĩte tũgwĩkĩra hau kinya ndagĩka ya mũico nũ ũgagũkĩria ngoro wĩ toro. Atĩrĩrĩ, tũgũkorwo tũgĩcokereria kĩrĩa gatarĩ co ngũka harĩ we twacokereria mwecimwa Koigi wa Mwere na nĩgetha ũkorwo na ũgĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũkabira ũrauga ũkabira atĩa nĩ tondũ waiga Ruto arathiĩ o kũrĩ o community koguo ndarathiĩ kũndũ kũmwe arathiĩ kũrĩ arathiĩ kwa Maathai ũhote kũmarĩria kĩmathai na wĩha wathiĩ gwa Thamburu ũmarĩrie gĩthamburi wathiĩ coast warie gĩcoast cina ikoga tondũ ũrenda kũhinia andũ nĩkĩ. Nĩ wega nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ coho nĩ thĩinĩ wa ndĩtĩ mũrano na no hĩndĩ twakĩambĩrĩria na tũgũkorwo tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere wa 2022. Aheshimiwa gũkorwo makiuga nĩ marenda gũkorwo makĩongererwo kanyamũ igũrũ rĩa kĩrĩa mokĩo makĩonaga na tũgĩkorwo tũkĩũrania ĩno no njĩra ya gũtetera Wanjikũ kana marenda onao makĩambe mahũne. Tũracokereria ndũgabacie mĩtambo.